Kĩũngano kĩa atungati a arwaru bũrũri-inĩ gĩkĩbeana mũkana wa thikũ 7 kũrĩ thirikari gĩkĩenda maunanĩre njũng'wa nĩguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa mabinyĩrĩirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Atungati aya maugĩte thirikari nene na cia kaunti nĩcionanĩtie kwaga wendi mwega nĩ ũndũ wa kũmacerithĩria mĩcara na kũmathutũkania. Failure to address the grievances and provide clear roadmap for implementation within 7 days will prompt the union to escalate the matter and engage the nurses for a nationwide industrial action. So if these issues are not resolved within 7 days, we will engage our members across the country with a view of going for a nationwide industrial action for these issues to be resolved. Itua rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa gũtuĩka atungati a arwaru arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa mũbango wa UHC marĩ o kandarathi-inĩ ya ibinda, angĩ magĩikara makĩria ma mĩeri 7 matarĩ mona mũcara, na igũrũ rĩa ũguo matirĩ mabingĩrio ciĩranĩro cia kwandĩkwo wĩra wa gũtũũra. We want these circulars to be implemented because they are causing discrimination and disadvantaging health workers and other public servants working within the county government, affecting their purchasing power and making them feel like they're not part of the large public health sector. We therefore demand within 7 days that these circulars should and must be implemented. Atungati aya no morotete thirikari cia kaunti nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria mĩtaratara mĩerũ ya marĩhi ta ũrĩa komishoni ya kwandĩka aruti a wĩra SRC yugĩte, kwaga kũhaimbio ngathĩ na kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ya uruti wĩra ya mwaka wa 2017. Kama serikali haitasimama kwa umoja na kwa pamoja na kutimiza hizi haki, tuko tayari kuweka kazi zetu chini, kutokeleza na kuitisha haki yetu. Maanake sisi ni Wakenya na tunafaa haki kama yule mwingine ambaye ako kando na sisi. Maya mokete thikũ-inĩ tu thutha wa atungati a arwaru kaunti-inĩ ya Nairobi kũiga mĩrothi. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.